Chanjama nĩgĩatuthuka o rĩmwe gatagatĩ ga atimia a Demathew, Sarafina na Carol Demathew. Carol Demathew ũrĩa nĩwe wahikĩtio arĩ second wife nĩwe wanjia njino na ndemano ici kũrĩa akorwo agĩikĩria Sarafina mũtumia mũkũrũ mũgwe. Tũtingiuga ũma wa kĩrĩa gĩatũma Carol akorwo akĩandĩka ndeto iria agĩkorwo akĩandĩka ciĩgiĩ kĩhiko kĩao na Demathew. Ndeto iria andĩka ironania atĩ Sarafina Demathew ndamwĩtĩkĩrĩte ta mũtumia wa kerĩ na gwĩtua tu etuaga akiuga atĩ nĩ kũhithahithaga White. John Demathew ũrĩa warĩ mũthuri wao died kũhĩtũkĩra mũtino mũru wa barabara, na erĩ acio magĩkorwo magĩka interviews makĩonania ũrĩa mendanĩte ta atumia mahikĩtio nĩ mũthuri ũmwe. But later Carol ũrĩa nĩ mũtumia mũnini akiumburania ndeto akiuga Sarafina nĩ aregete kũmwĩtĩkĩra ta mũtumia wa Demathew na akamũingata kuma nyũmba matigĩtwo magĩikara nĩ Demathew. Akorwo akiuga atĩ hakuna bibi hukubali bibi wa pili, akiuga macio makoragwo marĩ maheni matheri na first wife ndangĩtĩkĩra gũkorwo agĩtĩkĩra mũtumia ũngĩ, no etĩkagĩra due to an avoidable circumstance na gĩkũyũ gwĩtagwo kũhitha White. Carol ndanakorwo agĩkirĩra hau na nĩakorwo akiuga atĩ the message yauma tu ya arĩa makĩhikĩtio marĩ bibi number 2 na akorwo akĩmera makorwo makĩkuhĩrĩria mwena wake tondũ ena ndeto ciothe ũrĩa ihiko cia first na second wife kana ahiki arĩa mahikĩtio nĩ mũthuri ũmwe ikoragwo igĩthiĩ na mbere. Akorwo akĩmera atĩ mamũkuhĩrĩrie ena experience na nĩagũkorwo akĩmaumburanĩria ndeto ciothe cia ihiko cia mũthemba ũyũ.